munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera Get
Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na anyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. nĩguonete Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua. We nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki.
kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga Haleluya na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Hakuna Bwana, ni mali yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni mali yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni jamii yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni mke wangu, Hapana, nimekataa kabisa. oh, ni mali yangu. Hapana, nimekataa kabisa. Haleluya, tunakuinua Jehova. Kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga Tunakuinua Baba, na Yesu Mwokozi wangu? ni jina lako Bwana limenitoa habari, ni moyo Mwokozi umenipa jina. Kitu gani kitatoka? Oh, ni mali yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni jamii yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni maisha yangu. Hapana, nimekataa kabisa. Tunakuinua jioni ya leo Bwana, hakuna mwingine kama wewe, wakutegemewa tu ni wewe Bwana. Jioni ya leo gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga Hakuna chochote. na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga Tunakuinua. na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Tunakuinua Baba jioni ya leo, hakuna cha kutufanya Bwana tukuache. Umetumba tukuabudu Jehova. Kitu gani kitafanya Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga Tunakuabudu Baba. na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na
tunakuinua jioni ya leo Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni mali yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni jamii yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni marafiki, Hapana, nimekataa kabisa. ni jamii yangu, Hapana, nimekataa kabisa. oh, ni mali yangu, Hapana, nimekataa kabisa. oh, ni jamii yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni nchi yangu, Hapana, nimekataa kabisa. oh, ni mke wangu, Hapana, nimekataa kabisa. oh, ni mume wangu. Hapana, nimekataa kabisa. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani Haleluya, kitanitenga hakuna Baba. na Yesu Mwokozi? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani Tunakuinua Baba. na Yesu Mwokozi? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga Tunakuinua Baba. na Yesu Mwokozi? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni mali yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni jamii yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni nchi yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni huduma yangu, Hapana, nimekataa kabisa. ni gari langu, Hapana, nimekataa kabisa. oh, ni jamii yangu, Hapana, nimekataa kabisa. oh, ni marafiki. Hapana, nimekataa kabisa. Kitu gani? Haleluya, hakuna. Ni wewe tutategemea Bwana jioni ya leo, siku zote za maisha yetu. Jehova, tunakuinua Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe Baba yetu, ni wewe tu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Thank you Ngai wito, asanti. Tumekuambia ni asanti. Hakuna Jehova na kututenganisha na wewe Jehova, ni wewe tu tutategemea Jehova, Mwokozi wetu, Baba yetu wa mbinguni. Tunakuinua, tunakuhimidi, ni wewe tutategemea maisha yetu yote, maana wewe ulituumba tukuabudu. Wewe ni Mungu mkuu na hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Jioni ya leo tunasema ni asanti, umetupa nafasi nyingine Jehova ya kukuja kukuabudu Bwana na wapendwa hawa Jehova, pamoja na mtazamaji wetu jioni ya leo. Mungu wetu tunashukuru, tunasema ni asanti. Tunaomba uwepo wako jioni ya leo Bwana, tunaomba kutanguliwa na wewe Baba yetu, tunaomba kunenewa na wewe jioni ya leo Bwana. Eka nyimbo katika vinywa vyetu jioni ya leo tunapoendelea kukuabudu Bwana. Tunashukuru jina lako, maana utatusaidia Mungu wetu. Tunakemea roho zote za shetani ambazo Baba huzuia kuabudu katika anga Jehova. Tunatangaza uwepo wako, maana wewe ni mwaminifu Jehova. Pia nasi tunaomba Baba kutakazwa na wewe. Takaza mawazo yetu, mikono yetu Jehova, vinywa vyetu. Tunaomba jioni ya leo katutakaza tunapoendelea kukuabudu Jehova, my God. Tunaomba Jehova, mtazamaji wetu anaposikiza neno lako, anapoabudu pamoja nasi, ukambariki pia naye, ukamtetea Jehova, kumfungulia milango Jehova. Wacha tukawe baraka kwake jioni ya leo, maana wewe ni mwaminifu Jehova. Pokea sifa na utukufu, tukienda kusikia neno lako Jehova ambalo litatutangulia Bwana, tukianza kuabudu jioni ya leo. Tunaomba Baba Jehova, kanena na mtumishi wako anaponena neno lako jioni ya leo. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Mtumie kama chombo na
tutakushukuru na tutakuinua Jehova Mungu. Ndi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tutakuamini. Amen. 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 Tukutukuza Mungu, tunakuheshimu. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. We worship you, Lord. Amen. Mwaroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani agocwo harĩa hothe ũrĩ. Nĩ hwaĩ-inĩ mwega Mwathani atũhe nĩgetha tũmwambararie tũmũtĩe o ta ũrĩa twĩkaga rĩrĩa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njugaga maita maingĩ njĩtagwo David Gechu pastor na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani, na ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũmenya ndĩramenya atĩ ndĩ thabarĩ-inĩ, na thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ndĩrathiĩ he harĩa njerekeire, na he kĩrĩa Mwathani anjĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ngarĩkia thabarĩ ĩno. Mwathani Ngai aheo goci. Ingĩeheria maitho makwa he kĩrĩa nderĩirwo, ndikũhota maũndũ marĩa me mbere yakwa, tondũ Saitani ũrĩa ekaga arehaga distraction ya maũndũ maingĩ nĩgetha ũriganĩrwo nĩ kĩrĩa weteirwo. Mwathani aheo goci. Nĩ njũĩ atĩ ndeteirwo muoyo wa tene na tene. Nĩ njũĩ atĩ ndeteirwo kĩndũ itangĩona gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ njũĩ atĩ ndĩ mwana wa Ngai, na nĩ njũĩ atĩ ndĩ mũciare rĩngĩ na Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo ndĩ mwana wa Ngai. Onakorwo nĩ thiaga ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ, thĩinĩ wakwa kwĩna Roho Mũtheru wa Ngai, nĩwe ũnduaga mwana wa Ngai. Maandĩko moigaga atĩ arĩa othe mathiaga me thĩinĩ wa Roho, aya othe nĩ ciana cia Ngai. Mwathani aheo goci. Ũguo nĩ ngoragwo ndĩ na ũira wa Kristo atĩ onakorwo ndĩrathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ wa gũkũ thĩ, nĩ ndĩramenya atĩ niĩ gũkũ thĩ ti gwitũ, na nĩ ndĩramenya gwitũ nĩ matu-inĩ. Kũu Kristo athire gũthondekera handũ, kũu nĩkuo gwitũ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndingĩiganĩra ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ nĩ ndĩramenya atĩ he handũ ndorete. Ndingĩtĩkĩra maitho makwa mone maũndũ ma gũkũ thĩ, tondũ nĩ ngũte kĩrĩa nderĩirwo nĩ Mwathani. Maitho makwa ndĩmaigĩte he kĩrĩa nderĩirwo, tondũ maũndũ marĩa mandigicĩirie Roho Mũtheru nĩ aheaga ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩgetha ahote kũmeherera. Mwathani Ngai aheo goci. Roho Mũtheru nĩ abundithagia kweherera magerio ma gũkũ thĩ nĩgetha ahote gũkinyĩra harĩa Ngai endaga nginyĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aingĩ mũno maciarĩtwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, na nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ngĩgwata mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte mena kĩrĩgĩrĩro, nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Kũrĩ andũ mena muoyo ũrĩa wĩna muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩ andũ mateire nginya mĩoyo yao mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ ciana ciciarirwo, na kũrĩ ciana igaciarwo rũciũ. O mũthenya gwĩ ciana cirĩciaragwo, na o mũthenya kũrĩ andũ marĩkuaga. Na thĩinĩ wa andũ acio othe makuaga, he arĩa manyitire kĩrĩa merirwo nĩ Mwathani ihinda rĩrĩa Mwathani acokire gĩkorwo meharĩirie na akĩmakua. No he arĩa mariganĩirwo nĩ kĩrĩa Ngai ameteire, magĩtũũra mũtũũrĩre wa gũkũ thĩ na makĩũrwo nĩ muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo Jesũ aragia na koiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ wĩ ũkorwo wĩna indo ciothe cia mũhuro wa riũa, no thutha wa maũndũ mothe ũte muoyo waku? Bwana asifiwe sana. Niĩ kĩrĩa maitho makwa mekaga, maitho makwa meroragĩra, makorwo marorete igũrũ he kĩrĩa ndeteirwo. Ndingĩtĩkĩra maitho makwa mehere he kĩrĩa ndeteirwo. Bwana asifiwe sana. Paulo koiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndĩkĩtie thabarĩ, nĩ njigĩte wĩtĩkio, na nĩ ndũĩte mbaara ĩno wega. Bwana asifiwe. Oigaga nimepigana vita vizuri, mwendo wangu nimeumaliza, nayo imani nimeilinda, natarajia kupewa taji na Bwana. Mwathani aheo goci. Ũguo nĩ njũĩ atĩ thabarĩ ĩno no ngũrũa na no ngũhotana, ona maũndũ mangĩritũha maritũhe atĩa. Toguo twatongorio nĩ Evangelist George rwĩmbo roiga, nĩkĩ kĩu kĩngĩtweherania na ũrũngũtanĩro witũ na Ngai? Ni nini hicho ambacho kitatutenga na Yesu mwokozi wetu? Ni mbeca, tondũ tũrigicĩirie nyingĩ mũno? Aca. Nĩ ciana citũ? Aca. Nĩ mũtumia wakwa? Aca. Nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma ndiganĩrwo nĩ Jesũ ũrĩa wanjĩtĩire muoyo wa tene na tene? To muoyo nĩ mũnene gũkĩra maũndũ maya mothe mandigicĩirie. Bwana asifiwe sana. Njugaga maita maingĩ irio citikorwo na bata hatarĩ na muoyo. We wĩ muoyo ũrabatara kũrĩa irio, tondũ wĩ muoyo. Mũndũ ũtarĩ muoyo ndarabatara irio. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩkĩ? Nĩ muoyo kana nĩ irio? Muoyo nĩguo wĩna bata. Bwana asifiwe. To tangĩrĩ na muoyo ũcio ndũngĩrabatara irio. Na ngĩngorwo njũĩ atĩ maũndũ ma matũrigicĩirie no matũme mũndũ eherere Ngai raithi mũno. Ũngĩaga kũiga maitho maku he kĩrĩa weteirwo, he maũndũ maingĩ mũno mangĩkweheria wega-inĩ wa Ngai.
nĩ mwana waku kũrwara nĩgetha weke weherera wega wa Ngai, nĩ tondũ ng'ombe yaku nĩ ĩrakuire nĩkĩo gĩgũtũma weherere Ngai, nĩkĩ kĩu kĩngĩgũithia kĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩa muoyo wa tene na tene? Kĩndũ kĩu nĩkĩ kĩu kĩngĩgũithia kĩrĩgĩrĩro gĩaku, kĩu kĩngĩtũma maitho maku mehere he kĩrĩa weteirwo? Bwana asifiwe sana. Mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na nĩnyendete Kristo. Kĩu tiga kiugo kĩrĩa ngwendaga gũtwarĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ ngwendaga twarie kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi chapter 98 from verse 4. Igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩguo tugaga, igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa ũhonokio, kiugo gĩkĩ kĩngĩehera thĩinĩ waku, kana kiugo gĩkĩ tũrathoma kĩngĩehera thĩinĩ waku, he maũndũ maingĩ mũno ũngĩaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ tondũ maandĩko maroiga thĩinĩ wa verse 4, Thaburi 98 verse 4, inyuĩ andũ othe a thĩ anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, tumũkai mũkũngũiye, ĩni mũkĩmũgoce na nyĩmbo. Inĩrai Jehova mũkĩmũgocaga na inanda cia mũgeto, inandani ona mũgambo wa kũina thaburi. Inai na turumbeta na mũgambo wa coro, mũkĩanĩrĩre na gĩkeno mwĩ mbere ya mũthamaki o we Jehova. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ thaburi-inĩ Daudi wandĩka koiga atĩ inyuĩ andũ othe a thĩ anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kĩ? Tumũkai mũgĩkũngũiye, ĩni mũkĩmũgoce na nyĩmbo. Jehova tũmũgocaga nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ maũndũ marĩa atwĩkĩire nĩ maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Toko he handũ ũrarĩ ũthiĩ na ũkuĩre ho, no Jehova arakweheria, aratũma kaũndũ gekĩke mũtũrĩre waku na arakweheria ũndũ-inĩ ũcio. Toko nĩkĩo mwana waku ararwarire, nĩgetha ũhote kũhoya, nĩgetha ũhote gũturia maru, nĩgetha ũmwĩte, nĩgetha ngwatanĩro yaku na Ngai yagĩre, nĩ tondũ wa njiarwa iria cigaciarwo hĩndĩ wengĩ mbere ya ciana ciaku cioima thĩ ĩno. He ciana cigoka na ciana ingĩ, ũtige mbegũ ĩyo ya ũhonokio thĩinĩ wao. Ũndũ wothe wĩkĩkaga mũhuro wa riũa wĩkĩkaga na gĩtũmi, na nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ andũ othe a thĩ anĩrĩrai mũgoce Jehova. Tondũ ngoro-inĩ cianyu cikare cicanjamũkĩte nĩ kũmenya atĩ Jehova nĩwe ũratũma ũkorwo ũrũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ. He ciũria Jehova angĩkũria ũremwo nĩ gũcokia, na nĩguo oririe Job akĩmũria ngĩũmba ituri cia thĩ warĩ kũ? Nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ he maũndũ maingĩ mũno mehitho-inĩ marĩa Jehova atwĩkĩire tũtekũmenya. He maũndũ maingĩ mũno kana mogwati maingĩ mũno atwehereirie tũkaga kũmenya, na tũtiramenya maũndũ macio mothe tũkaga gũtaũkwo, tũkaremwo nĩ kũmũgoca. Bwana asifiwe sana. Na tũngĩremwo nĩ kũgoca Jehova, he mbara citangĩhota kũhotanwo, tondũ kwĩ mbara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho cihotanagwo na kĩgoco. He mbara cihotanagwo hĩndĩ ĩrĩa woya inanda wagoca Mwathani. He mbara ihotanagwo he magongona mathiaga thĩ. Thingo cia Jeriko citaitĩkire nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, ciaitĩkire nĩ tondũ nĩ mamenyaga Ngai ũrĩa maragoca, makĩoya inanda ciao ciothe makĩgoca Jehova, makĩmũgoca makĩrĩrĩirie magĩthiũrũrũka. Mũthenya wa mũgwanja magĩthiũrũrũka maita mũgwanja makĩgoca Jehova nginya rũthingo rwa Jeriko rũkĩmomoka. Hena thingo nyingĩ mũno imomokaga hĩndĩ ĩrĩa wamenya thiri ĩno ya kũgoca Jehova. Ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũhĩte, menyaga atĩ Ngai ũrĩa wa mahinda mega nowe ũcio Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũhĩte, ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mokĩkĩte mahana atĩ kana andũ makũnyararĩte ũrĩa othe mangĩenda, menyaga atĩ Ngai ũcio no Ngai nginya mahinda ma ũmũthĩ. He rwĩmbo nyendete mũno rwa gĩthũngũ rugaga atĩ the God of the mountain is still God of the valley, and the God of good times is still God in the bad times. The God of good times is still the God of the bad times. Na noguo Job erire mutumia wake, ũranjĩra nume Ngai ngwe, ko taramenya Ngai ũyũ ũrehete wĩtĩkĩrĩte maũndũ ma moke, nowe ũrehaga maũndũ marĩa mega. Na maandĩko moiga hĩndĩ maũndũ macio mothe mekĩkire amenya nginya ciana nĩ ciakua. Maandĩko moiga he knelt down and he worshipped, nĩ tondũ nĩ amenyaga thiri ĩno. Korwo nĩ gũkua kuire ngoro, ndangĩagĩire ciana ta iria acokire kũheo nĩ Ngai, ndangĩagĩire indo nyingĩ ta iria acokire kũheo nĩ Ngai thutha-inĩ ũcio. Gũtingĩarĩ na riri wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, korwo gĩthithi gĩake nĩ gĩokire thĩ. Bwana asifiwe.
no nĩ tondũ nĩ amenyire thiri ya kũgoca Ngai na akĩmenya thiri ya kũmbararia Ngai. Maandĩko moigaga nginya andũ acio mokaga kũmũnyũrũria, acio no matũmirwo nĩ Ngai mathi nĩgetha amũhoere, nĩgetha Ngai amohere. Mwathani agocwo. Menya thiri ya kũgoca Ngai, menya thiri ya gũturagia maru ũgeta Ngai. Ona hĩndĩ maũndũ maritũhĩte wĩbundithie. Paulo akĩra Timothy, teach yourself to be godly. Maũndũ mangĩ nĩwe wĩbundithie gwĩka. Ona ũkĩgera maũndũ maritũ atĩa, wĩbundithie kũgocaga Ngai. Wĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa worship hour, njĩtagwo Pastor David Gechu, na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani na nĩ tũmwendete mũno. Ũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai, reke ngoro citũ cierekere arĩ we na cimũgoce tũkĩrĩrĩirie, tũkĩmenyaga atĩ ona akorwo nĩ tũgerire maũndũ mahana atĩa, Ngai ũcio ũrehete maũndũ, ũtĩkĩrĩte maũndũ macio moke, nowe ũngĩũka kũmanina. Na nĩ arenda ũtorie ũmenye thiri ya kũmũgoca, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agũkũruta mũtondo-inĩ ũcio ũkahota kũina hosana na ũkahota kwanĩra rĩtwa rĩake. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wĩ mũthaka mũno mwendo wakwa, njata yakwa ya kĩroko, ta ihũa rĩa Sharoni, wĩriri gũkĩra ruru, ngoro gũkĩra thahabu, gũtirĩ hinya ta waku, nĩũhotete ngoro yakwa, nowe wiki ndĩraga. Wĩ mũthaka mũno mwendo wakwa, njata yakwa ya kĩroko, ta ihũa rĩa Sharoni, wĩriri gũkĩra ruru, ngoro gũkĩra thahabu, gũtirĩ hinya ta waku, nĩũhotete ngoro yakwa, nowe wiki ndĩraga. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. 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 Ũnyonetie wendo mũnene, ũkagegia ngoro yakwa, ũkagarũra ngoro yakwa, ũkahe ũtũũro mwerũ. Ndũtindagĩra maũru, ona kana mahote makwa, nĩkĩo ndakwambararia, nowe wiki ndĩraga. Ũnyonetie wendo mũnene, ũkagegia ngoro yakwa, ũkahe ũtũũro mwerũ. Ndũtindagĩra maũru, ona kana hallelujah, ona kana mahote makwa, nĩkĩo ndakwambararia, nowe wiki ndĩraga. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. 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 Wĩ mũthaka mũno wakwa, njata yakwa ya kĩroko, ta ihũa rĩa Sharoni, wĩriri gũkĩra ruru, ngoro gũkĩra thahabu, gũtirĩ hinya ta waku, nĩũhotete ngoro yakwa,
nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wewe mũnene. Ngoro yakwa nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wewe mũnene. Nĩwe twambararia hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai. Ngoro citũ nĩngũkũinĩra Jesũ. Nowe ngoro citũ cikwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe twambararia Ngai. Nĩngũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe. Ihũa rĩa Gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda, kũnengera ngoro yakwa nowe wikindĩraga. Nĩngũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe. Nowe mũrũthi wa Juda, kũnengera ngoro yakwa nowe wikindĩraga. Ngoro yakwa nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wewe mũnene. Ngoro yakwa Nĩngũkũinĩra haleluya. nĩ ũndũ wa ũrĩa Thank you. Mwĩrori wa Theophilus TV tũkũbreak ndeke mũtũrore mĩtambo tũcoke tũthiĩ na mbere na worship. Thank you. irekanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe. Nowe mũrũthi wa Juda, yakũnengera ngoro yakwa nowe wikindĩraga. Ngoro yakwa nĩngũkũinĩra
moko maitho tukwira ni hotaga Ngai, ni hotaga Jehova. Aya othe maremetwo ni maundu maya Ngai, gutiri undu wana kurema Mwathani, ona ria tuona twi rwero-ini Mwathani, wero-ini ucio uri hwaini wa mothe Ngai ni ahotaga gucenjia maundu mauma kugiteire hinya. Anaweza Baba. Hallelujah.
TV ukagukwabarĩria igũrũ rĩa ngũrũci Mwathani cia mabũrũri-inĩ mangĩ Ngai igũrũ rĩa ngũrũci Mwathani iragũthikĩrĩria aria nao Mwathani mĩtũrĩre yao Hakuna Mungu kama wewe.
mwathani gutiri kiyuki tawe wi mutheru Ngai na nikio gucerera ngoro cithirete tuguthaitha Ngai tena maajabu ni wewe, chanzo cha mioyo yetu ni wewe Bwana, tunakuinua Mwokozi, haufananishi na chochote, tunakuinua Jehova jioni ya leo.
wewe jioni ya leo. Haufananishi na chochote Mungu Mwenyezi. Mungu wa ushindi ni wewe. Nena nasi jioni ya leo. Ponya huyu ambaye Bwana anakuhitaji. Tetea hao Bwana wanaokuhitaji jioni ya leo Bwana. Mungu wa ushindi ni wewe. Mungu anayetenda miujiza ni wewe. Mungu wa Elia ni wewe. Wastahili wewe ambao uliwapitisha katika bahari Bwana. Wastahili wewe Bwana ambao waliongoza na wingu. Wastahili ambao uliongoza na moto. Wastahili ambao uliomaliza maadui zao katika jina la Yesu Kristo. Unastahili kupokea sifa na utukufu Bwana.
unastahili kupokea sifa za mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Wastahili wewe jemedari wa vita, wastahili wewe Mungu mweza yote, wastahili wewe mwanzo tena mwisho, wastahili Jehova Shama, wastahili jiwe la milele katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye uhai Bwana, wewe mwenye nguvu na uwezo, wewe mwenye ushindi ambaye ushindwi, wastahili kupokea sifa za mioyo yetu. Muumba mbingu na nchi, muumba enzi, wastahili. Muumbaji wa vyote unastahili, uliyeumba chochote kitu Jehova, jina lako litukuzwe na liheshimike. Uliyeumba mawingu ukaumba upepo, uliyeumba jua ukaumba usiku na uchana Bwana, jina lako litukuzwe na liheshimike. Jina lako liabudiwe kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ambao unayeketi mahali patakatifu, wewe ambao umeketi katika mlima Zayuni, wewe umeketi katika mlima wa utakatifu, tunakutukuza na tunakuabudu. Wastahili kuheshimiwa na kuabudiwa. Mungu wa Israeli, jina lako liinuliwe, jina lako liheshimike. Wewe mfalme wa milele, wewe ambaye ubadiliki, wewe si kama mwanadamu Bwana. Wewe Bwana unaishi milele Bwana, jina lako litukuzwe. Wewe ambao umejawa na utukufu, wewe ambao unaishi mahali ambapo kuna jua Bwana, mwangaza wako Bwana ambao mwanadamu hawezi karibia. Wewe mwenye utakatifu wa milele, jina lako litukuzwe. Mungu mwenye enzi, jina lako liabudiwe. Hosana, jina lako liinuliwe milele. Mataifa yote waliabudu jina lako, mataifa wote waliita jina lako, mataifa wote wainame na walisifu jina lako. Kila kinywa kitakiri na kila goti litasema ya kwamba Yesu wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mfalme wa wafalme. Hakuna ufalme ulioko juu ya ufalme wako Bwana, umeyashinda yote Jehova. Pokea sifa na utukufu Mungu wa rehema, pokea shukrani toka kwa mioyo yetu. Nafsi zetu zina kiu na wewe Bwana, nafsi zetu zinatamani kuongozwa na wewe ambao ushindwi. Nafsi zetu zinasikia Bwana ya kwamba mahali ulipo ndo kuna imani, kuna amani tele. Katika uwepo wako kuna amani tele, katika uwepo wako kuna furaha, katika uwepo wako kuna urejesho, katika uwepo wako Bwana kuna uvumilivu, katika uwepo wako Bwana kuna upendo wa milele. Jehova, ni wewe tunalisifu jina lako, ni wewe tunakuabudu Bwana. Tunainua mikono yetu na tunasema unastahili, wastahili sifa za mioyo yetu, wastahili kuabudiwa na nafsi zetu. Wewe Mungu ambaye hautaki mzaha, wewe Mungu ambaye una nguvu kuliko kila kitu, jina lako liabudiwe Bwana. Wewe uliyekuwepo kutoka mwanzo, wewe ambaye hukuumbwa na yeyote Bwana, jina lako liabudiwe Jehova. Kila kitu kitaisha, bali neno lako litabaki wewe Mungu. Bwana, tunatamani kujificha katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Tunapenda kukuabudu Bwana, tunapenda kukuabudu na nafsi zetu. Tunapenda Bwana kupiga magoti mbele zako, tunapenda Bwana kuliita jina lako, kwa kuwa umesema kwamba wale wote huliita jina lako wataokolewa. Tunaita jina lako jioni ya leo, tunaita jina lako wewe Yesu, jina ambalo uletalo wokovu, jina ambalo uletao neema, jina ambalo limejawa na utukufu. Tunaliita jioni ya leo, jina la Yesu ndo tunaliita jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu lijaze kila pengo katika mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu litupiganie kutokana na waasi wote, kutokana na maadui zote, katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu tukilitaja milima inabomoka, jina la Yesu tukilitaja mabonde yote yanainuka, katika jina la Yesu Kristo ndo tunapata furaha na amani. Tunaliita jina lako jioni ya leo, tunaliita jina lako kwa wale ambao ni wagonjwa, tunaliita jina lako kwa wale ambao wamelemewa, tunaita jina lako kwa wale ambao wamefika mwisho. Tunaita jina la Yesu jioni ya leo. Jina la Yesu lilete urejesho, jina la Yesu lilete wokovu. Ufalme wako uje na jina lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa milele Bwana.
Wewe ni Mungu unaishi milele. Nani kama
zako Jehova, hakuna mwingine. Tunaabudu jioni ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana wa majeshi. Tunakuinua Mungu wetu, Mungu anayetupenda. Hatuna mwingine kama wewe. Sifa zote ni zako Jehova. Uliyetuumba ni wewe Bwana. Unajua kesho yetu ni wewe Bwana. Unajua kwenye tunapitia ni wewe pekee Baba. Ndio Bwana. Unajua mioyo yetu ni wewe Bwana. Unajua Bwana kwenye huyu ndugu anayepitia jioni ya leo ni wewe Bwana. Unajua huyu mama mahali anapitia maisha yake ni wewe pekee. Unajua Bwana huyu kijana kwenye anapitia ni wewe Baba yetu. Tunakuinua. Nena na wao jioni ya leo. Mungu anayeponya mioyo ni wewe. Mungu anayetutangulia ni wewe pekee Jehova. Hatuna mwingine kama wewe. Hatuna mwingine wa kuabudiwa. Hatuna mwingine wa kutegemea. Hatuna mwingine wa kulilia jioni ya leo. Tuende wapi Bwana? Tuende wapi Jehova Mungu wa uwezo? Tukimbilie wapi Jehova? Ni wewe pekee utatuinua. Ni wewe tu Bwana utaponya hawa wapendwa. Ni wewe utawatia nguvu Jehova. Idhe tiwashenjagia maundu mekire hinya waine womothe nigetha maina rwimbo rweru Ngai witu. Nitwagukumia Baba aria kiugo kimwe iguru ria ngoro ici waine womothe icira kwambararia Mwathani akime mawira-ini Mwathani akime mĩciĩ marakurĩrĩra Baba watuka marigo megwĩka atĩa Baba. Wengine Bwana Jehova wanakuinua, wangependa kukujua zaidi Baba yetu, kukufahamu zaidi, kukuelewa na kukutumikia Bwana. Wengine wanakuambia ukiwatendea Jehova, they will serve you forever. Akimaragoitha Ngai witu magakwĩra ũngĩmacenjeria mĩtũrĩre megũtũra makwambararĩtie. Akimorĩire harĩ we Mwathani, akimwathani Baba meitanda-inĩ cia ruo Ngai, tũnua two tũihũire ruo Ngai, mĩĩrĩ ndĩngĩhota gũkĩra Baba. Mungu uponyaji ni wewe, Mungu wa rehema ni wewe. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu
zaidi. Mwambie, endelea kumwambia ukiabudu. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Tunakuinua Jehova. Ninapenda nikuabudu. Nakuinua Mungu wangu, Mungu ambaye uliniita, uliniokoa. Ninakuinua Bwana kwa ajili ya wapendwa jioni ya leo. Wanakulilia Bwana kwa mambo ambayo Jehova wamekuomba, ukiwatendea watakuinua zaidi. Wengine wangependa kukufahamu kupitia neno katika hii runinga hiyo Theophilus my Father. Wengine wamekuwa kitazama Jehova kupitia mafunzo ya neno lako Jehova. Wengine wamekuwa kikuabudu Jehova. Ninaomba uwabariki, uwaneemeshe Jehova, tatua shida zao jioni ya leo. Huyu ambaye Bwana anakulilia Bwana kwa ajili ya jamii yake, huyu ina shida waino wao mothe, huyu Mwathani utulite shida igoti-inĩ Ngai. Nĩ kũrĩ o Mwathani mena maũndũ mamatitikĩte Ngai, manyuaga ndawa o mũthenya Baba. Mungu wa huruma, wahurumie baba yetu, hurumie tu hao Bwana ambao hana uwezo jioni ya leo. Waponye Jehova, touch their lives my God, touch their body my God, heal them Jehova. Ngai kĩhoti wa mothe, Ngai honanagia, Ngai weheragia ruo ruothe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakũrema Baba? Twathengerera mbere yaku Mwathani tũgĩkwambararia nĩ ũndũ wa ngoro ici, angĩ tũtimoĩ Mwathani. Touch their life. Twagũthaitha cenjia maũndũ mau, garũranagia maũndũ, cenjia riboti icio Mwathani hwaĩ-inĩ wao mothe. Ona arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai magirie maithori hwaĩ-inĩ wao mothe. Ngai ũgiranagia maithori, wĩkĩranaga hinya Ngai. Ona ciana citarĩ na aciari Ngai makuliragĩra Baba, watie nguvu Bwana, wacha ukuwe tegemeo lao maisha yao yote Bwana, wasione kama uwezo wao tu ni wa binadamu. Wacha weke tegemeo lao kwako Baba yetu, ni wewe ulituma Baba yetu. Sifa Baba yetu. Moving on to you Father, no more turning back. I'm in the
waka ndugacokere maundu maria Ngai anagukania hwaini wa umuthi. Ngai acenjia muturire waku, Ngai akwehereria ruo, Ngai aguthengeria murimu ucio turite uguthumurite. Ndugacokerera maundu mau, Ngai ahonie family yaku, Mungu akikurejesha nyota yako, usirudi tena kwa hayo mambo tena. Tutigocoka mehia-inĩ Baba, tutigocoka maũndũ-inĩ marĩa matũma Mwathani roho waku ume thĩinĩ witũ. Twakwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ hamwe na mwĩrori ũyũ Ngai witũ ũragũkumia Mwathani agĩkwĩraga ndegũcoka rĩngĩ. Taririkana nĩ maũndũ maigana Ngai akũhonoketie, agakũhonokia mĩtino-inĩ, agakũhonokia gĩkuũ-inĩ. Nĩ mĩrimũ igana wanarwara yanarorwo nĩ andũ angĩ, Ngai agakũiguĩrĩra tha, ũgacoka ũgathiĩ na mbere na kũmwĩhia. Kũrĩ hĩndĩ wathaitha Ngai waku ũkamwĩra narĩ korwo Ngai no ũnjenjerie maũndũ maya nĩngehokeka. Ndũkariganĩrwo kũrĩa Ngai akũrutĩte, mwĩrage nĩ thengiũ na kwĩhokeka. Reke mwĩrĩ waku, mĩtugo yaku, mĩaranĩrie yaku ĩgocithie Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ wĩ harĩa ũrĩ. Ona ko kwĩ maũndũ marakũgĩtĩra hinya wĩruo-inĩ rũu ũragerera, ĩra Ngai akũhotanĩre. Harĩ njui nĩ ũrĩ na rwĩmbo rwerũ, nĩ ũrĩ na rwĩmbo rwerũ ũrĩa Ngai agwĩkĩire, ũrĩa Ngai agũkũhotanĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngai ũrokũhotanĩra, akũhe rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩ marĩa agwĩkĩire na marĩa agwĩka hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngai ũcenjagia maũndũ. Mwathani nĩ twagũthaitha, watũhotanĩra tũtikanariganĩrwo. Tũrĩkũinagĩra nyĩmbo cia gũkwĩra nĩ thengiũ, tũrĩhokeka nĩ irio ũgũtũhe Mwathani. Watũhonokia tũkũhunjĩria matahonokete Baba, na nĩgetha tũmarehe ũthamaki-inĩ waku Ngai. Ni wega Baba, ni wega rĩngĩ, ni marĩa mothe
ngatho nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Ngwenda-inĩ rũmbo rũkĩrathĩra nĩ wega Baba, nĩ wega rĩngĩ, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Ngatho nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Twambararie moko maitũ tũkwĩre nĩ wega Baba, nĩ wega rĩngĩ, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Ngatho nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Kũrĩa Ngai akũrutĩte nĩ kũnene. Nĩ wega Ngai, nĩ wega rĩngĩ, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Ngatho nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Marĩa ũkũhonia Ngai nĩ wega Ngai, nĩ wega rĩngĩ, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Ngatho nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Thengiũ Ngai, ũrĩa ũgwĩka nĩ manene Ngai, ona ũrĩa ũgwĩka no ũmũthĩ Ngai nĩ manene, ũrĩa ũtũrutĩte nĩ kũnene. Kwĩnyiheria Baba, nĩ tũgũtwara injiri yaku Ngai, na nĩgetha tũrĩcine rwĩmbo rwerũ. Twĩna ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩire Ngai, ona aya Mwathani marakwambararia nĩ kĩama mĩtũrĩre-inĩ yao, hau ũmakinyĩtie nĩ kĩama gĩaku Ngai. Tũtingĩahotire kũina Ngai, tũtingĩahotire Mwathani ona kũrũgama mbere ya andũ hamwe na ngoro ici kũrĩa cihotanĩire nĩ kũnene Mwathani. Angĩ nĩo marathimĩte Ngai, hau marĩ tiho marĩ Ngai. Twagũtĩa mũno Mwathani, o mũndũ ena wĩira wake Ngai. Licha ya maũndũ marĩa mũndũ angĩgerera mũtũrĩre-inĩ Ngai, nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ wega nĩ kũrĩa ũtũrutĩte, tũteithagia kũririkanaga marĩa watwĩkĩra Ngai, tũgakwĩra nĩ thengio. Tũteithagia kũrũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa ngoro ici. Nĩ kũrĩ o Mwathani ona matangĩthiĩ nyũmba-inĩ yaku, nĩ kũrĩ o mohetwo nĩ maũndũ ma thĩ, nĩ kũrĩ o Mwathani makwĩhagia Ngai. Tũhũthĩre Ngai nĩgetha tũrute wĩra waku Mwathani, na nĩgetha
tugucokageria ngatho kaingi ni maria gwika mwathani tukunyihiria na tukwambari hoini wa umuthi ni mahinda mau atoya magoka gukwambararia hamwe na mwiroreri Ngai amukira ngumo na ugoci ni tule kuria barare muno baba Ngai kihoti wa mothe gucuthagiriria ngoro ici Ngai wa matu-ini mekega no mambararie aria marabatara honio hoini wa umuthi mahonie Ngai aria marabatara mwathani Jehova kibali thiini wa wira-ini wao aria marabatara Jehova Ngai kuririkanwo niwe maririkane baba aria marwarite twario honio thiini wa miri yao Ngai thiini wa ritwa ria Jesu utwiraga ni undu wa iboko iria Jesu ahurirwo ni turihonaga Ngai twakiario honio hoini wa umuthi kuri aria marwarite baba aria me micini aria me mathibitari Ngai witu ni twakwinyihiria muno baba ni twaria mwathani ngoro gwikirwo hinya ringi Ngai aria moritwo ni thayo ngoro-ini ciao ona aria matigitwo ni endo hoini wa umuthi momiririe Ngai no ukihota mwathani kurugama ithenya ria ngoro icio Ngai wapanguze machozi jioni ya leo ni thengio Ngai witu ona ri kigongona giki baba ni gutuhe kanya mwathani ona kurugama baba thengio ciari twakira mwathani ona ni gutuma mwathani Jehova Ngai tugatuika Jehova Ngai gukwambarari hoini wa umuthi tukagia na kanya ga gukumia mwathani ni thengio Ngai mambararie Ngai witu hitha tungata wa mwathani matu andu amwe thiini wa bururi uyu Ngai nigetha maragie kiugo giaku mwathani ngoro-ini cio na meciria mo mwathani rathima njiaro cio mwathani na family cio Ngai umeke wega no mambararie Ngai ona aria othe matungataga rungu rwa bishop na bishop Ngai auji othe ndahoya umeke wega mwathani ona shirika othe umeke wega mwathani kanitha wothe waragia kiugo giaku na manaro baba bururi uyu twaria mwathani umahotania no umeke wega mwathani Jehova Ngai riria megukwambara na riria mekoria mugambo waku umakumie no umeke wega Jehova Ngai nituguthi kuruta wira waku Jehova twaria atwiraga Sunday Jehova Ngai na nigetha mwathani Jehova Ngai tugucie ngoro nyingi uthamaki-ini waku Ngai witu nitwakwambara na nitwagukumia hwaini wa umuthi pokea sifa na utukufu maana wewe ni mwaminifu thengio ni hoti waku Ngai thengio mwathani ni timu ino meke wega miambararie Ngai amwe ni athuri marathime family cio amwe ni anake marathime mwathani urathime miturire o Ngai witu ndukanareke mwathani makanaconoka ni undu wa utungata uyu Ngai witu mambarari no mahotanire Ngai witu tutigiriganirwo ni aria matuma undu uyu kinyanire producers Ngai na camera operator mambarari no ike ngoro cio wega mwathani hamwe na miturire yao mwathani nitwagukumia nitwakwambarari Ngai witu wi wa mwanya na wa kwihokeka Ngai witu pokea sifa na utukufu maana wewe ni mwaminifu na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Thank you muno mwiroreri wa The Fearless TV mwathani agocwo na nyumwe kanitha-ini mwathani agocwo Ngai ni mwihokeku ni atukite magegania atuhe kaida ga kumwambararia na guthaithana ni undu ucio tutiona atari kawaida ni kuri na andu ingi ni meriragiria kwambararia Ngai angi ni njui me kundu matangihota ona kwi mabururi njui matangihota guthi nyumba-ini ya Ngai kiumia ti undu wa kawaida wi hau wi TV-ini haria hothe ukoragwo kirorera kana kiambararia ritwa ria Ngai thiini wa TV ya The Fearless murata wa Ngai Ngai agwikage wega na akurathimage kuri guothe mwanyitania na ithuĩ muthenya umuthi Ngai amwikega na muhotanire ni njitagwo Joji wa Kinanda na guthaka Kinanda ndi muhonoku makiria mothe no ndiathi na mbere na kwihoka Ngai ucio ahonokire tondu kaba mwena wa Ngai na kumweterera tondu ni kuri na Ngai nyingi thi ino no ria othe mehoka Ngai maticonokaga ana ria wagerera ruo muturire-ini waku ria wagerera maundu marakuhinyiriria ngoro yaku ihokaga Ngai tondu andu othe mehoka Ngai guti hindi maconokaga ni undu ucio Ngai amurathime na mwike wega tuma na timu yothe ya kwambarari Ngai witu na ngwenda muthenya umuthi mamugeithie no tutikiuma na Apostle Ruben ari utungata-ini wa Ngai na Ngai amwikega hari ari Papa bless gukuhiriria haha mwina David wa base na nigetha mugeithie ngoro andu aya Ngai mumomiririe na mumere wira wa ngoro cianyu karibu David wa base mwathani agocwo amen mwathani agocwo ringi na ni njitagwo David na guthaka ngita base ndi muhonoku na ngenda Kristo ni kuhonokia thengi inyuothe mwanyitanira na ithuĩ na Ngai amwĩke maũndũ mega tukonaga mũthenya wa rũciũ amen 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 karibu Ngai akurathime muno ni guthaka ngiteo Ngai aroririkana ũtungata waku matuko-inĩ maku thank you karibu mwathani agocwo amen na niĩ ngetwo Francis kana Baba Blessing
na ngacokia ngatho nĩ inyuĩ twanyitanĩra hamwe, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyiria mahinda maya, tondũ ti ũndũ wa kawaida. Ngai amũrathime mũno, tũkĩonana rũciinĩ kĩongoro-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrathime. Thank you. Thank you Baba Blessing. Ngai agwĩke wega na nĩ ũndũ wa gũthakaga drum. Ngai arwĩka wega na kwambararie, nĩcibũthagĩrĩria ngoro na arathime ũtungata waku. Karibu Pastor. Amen. Na njĩtagwo David Gechu David. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Ngwĩna ndĩ mũhonoku na ngũhunjagia ndĩrĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtiragĩrĩre mahinda marĩ mothe, atuĩke rũirigo rwanyu na atuĩke hinya wa ngoro cianyu, ona mĩĩrĩ yanyu yaga hinya na meciria manyu na mĩoyo yanyu yothe. Ngai amũrathime na wĩke wega. Shalom. Shalom. Ngai amũrathime amwĩke wega. Producer ituma Jimmy Kiongo, camera operator ni Pro na Kevin na Karaoke. Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ, na ũtorĩa ngwĩraga ũkagĩa na ihinda rĩu rĩa kũmbarari Ngai witũ, to gũtwĩrorera ũkaigua nĩ worship kũrĩa andũ ndĩamenya me Facebook me YouTube worship hamwe na ithuĩ. Ngai amwĩke wega, na nĩ harĩa wĩ nyũmba wĩ wĩra-inĩ kũrĩa guothe ũkoragwo, Ngai agwĩkega na kũrathimage, mũrĩ andũ a magegania. Nĩ ũndũ ũcio mũthiĩ na mbere kũrĩa TV ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ mũkũrathimwo. Tũkũrĩkia na rwĩmbo rũrĩa tũkwanjĩtie naguo, ni kitu gani kitanitenganisha na jina la Bwana. Tenga na Yesu mwokozi wangu, kitu gani kitanitenga